andu marenda ciama na magic nona kugwa andu makagwa okorwo na kiuhi ni ukuona thina etha ngai ucio nigetha power yonekane thiini waku tondu niguo marenda tariu ndakuri okorwo ndina power ya ngai andu matirenda marenda mundu wina power ona TikTok no ihunjaga TikTok ri kuri mwe ngoka ngabundithia kahoro ukona andu maroka turoka andu 60 magathi magokoguo no riria ndirahunjia ngirara magagithi na ngihura tauro ngitua gikorora aihurago andu marenda kumakio ati marenda kundurara macimba ida riu mwenye no urendekana na nĩ marenda mundu compose ukorwo bangite maundu maku ti ukĩmera ati Jesu ri aracoka batirenda ũguo na I see you in America, I see you getting married to a black nigger. Ndakugeithia mwirori wakwa coke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinambe kuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigo uranyamukire mwe kwa mwe kuma gitura ria ndutumi guku gwitagwo Kiharu nikwe tukire muthenya umuthi thiini wa tabarira turakuhariria muthenya umuthi na mweko wakwa ni ati ni tinambe kuru kigacira no wikinyanira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika tukwiraga tukuhoyagira uthereme tukuhoyagira ukinyanire tukuhoyagira maundu maku mathi na mbere ukorwo makiagira tondu ria maundu maku magira ona ithu maundu maitu ni matuikite ma ukorwo makiagira gakunyita ugeni thiini wa tabarira ya muthenya umuthi tukuragira tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuruta ma stress na kwina andu angi moka guku ni tondu ni marituhirwo ni maundu mekwenda kuhuthahuthio na kitho tuitaga the moral family, the only family with the positive vibes guku tuga ithu tuikara twikenire muno tutaina ma stress tona maundu mingi maratugia twendaga ro kuhuthia maundu nigetha maundu mathi na mbere ukorwo makihutha gwira ugikona mundu akiruma na gukana akirehe bunjo ucio ti witu na tutimui no kwetuka arahituka tuthikagiria andu othe na kihoto nigetha tukorwo tugika uria tungihota gwika na tukahota guteithia na tungihota guteithia na umiturire gathi na mbere ukorwo gicenjia no tugithi na mbere no tuthie na mbere kwirira miekere iku ya guthi na mbere ukorwo kigacira tero ukorwo kiheo ni Train Africa Properties Limited. Train Africa Properties Limited ni endia broti guthi aria marakwera mweke waku wa kwigirira mugunda kwina andu metagwo Smart Investors Club acio ni mundu tangihota gukorwo agithukuma ngiri magana Amerika na ngiri magana matatu ati acicokanĩrĩrie nigetha ahote guthi kugura mugunda ubatara gwikorwo undu muhuthu tu uhingure account itagwo Smart Investors account wahingura gwa Train Africa Properties Limited wikagia ngiri 5 ngiri 10 ngiri 20 ngiri cigana ona hiria mbeca ciaku cikaigana cia deposit ya mugunda haria cigakinyanira hau noho kaherwo mugunda waku no mothe ni tuko tukinyitana na CEO wa Train Africa Properties Limited thiini wa gikaro iki ni njune gutariria maundu macio mothe na njira ndikadikiru na tuna project njira tuko tukiruguria soon and very soon o mothe na kio tukwenda kunyita ugeni thiini wa tabara itu nigetha witikire gutwana hamwe na ithui na maundu maku mothe ni megutuika ma gukora makigacira karibu sana twina Prophet Peter K thiini wa gikaro giki umuthe twatungana mwi muthenya wa Jumatatu muthe tugo magitaraga muhothi riu ndakirikia gutara ndakiumira riu ethambite wega riu thutha wa gutara muhothi watara ndio kuria ati ni roneka ndurona wega mundu ucio umenye torari ngoro ndio muhunjia ri gutuikaga hindira mundu athia haria ithanduku riria kirikaniro he undu angiokire mumenye mundu ria ndorete wega ithanduku ria mathani ri kuringana uguo roneka muhothi ndumete riu ri ndona riu andu matirahotha ni maregete kanitha no mathukitie ni mena ngoro nditu andu kwanja riu ndatikire kwira ati maburi mana ukunja kanitha ni kuhingo irahingo ndionio nani ga clip kau ithite hingitwo ati riu cituikite garage na kamba ndoiga gutira ikija gukenya gabita gatikire undu gatikire gatire biashara riu muthungwiro acokire agacimbera kunja acokire kwao kare maguru mara mitwe icio ranjathĩria ndingĩrĩa ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo riu ndandĩka kĩoneki gĩakwa na Habakuku ndikũrĩa icio nĩ ũke ũguo tũkũheaga wĩra wa kamera ũtuĩke kahariri rĩu ona nĩngwenda ũrĩa etagwo atĩa kambuni ya Train Africa Simon ngwaria nake andu ya basi kanitha gatanahingwo
ngoro ndio wira ukorwo we rio wira we ora kanitha ka wa mwathani wa ingo ri thingire wa guku muguro wa riwa ndigakereke ona Jesu ri acendukire hanini ri a Petro na Johana bacokete mawira-ini wao na ihenya muno mathiaga ni makona gutire ndwira matora maguru ati mambatiri Galilaya nyamuga ciatuika magicoka Jerusalem Judea kugo thi uti kundu kwa uthagirwo ngari akiona mundu agutura twaraga maguru akatirira twatigire atumia itu kengatege thamaki no andu acio nga mari very real Marikaraga makahota gucorera Jesu makamenya mundu ni turandu nake kiriu makamwira we mundu uyu toru turaiguire ukiuga ni urathie ri tondu urathie ri tukarihwo na nithuĩ twatigire maundu maitu mothe ninge turutaga wira kuma Monday nginya Saturday na gutire mucara tuheaga ni wagirie tuage magoti na mbeca guku tukona ki kwaya maiga ati tukarihwo na ki tukarihwo na ki tondu we turaigua ni urathie ri utiga watu ni nugaturiha utiga watu compensate utiga watu banga by the way andu tiga ni monaga honokio wi muritu ri andu acio ukira arutwa Jesu makire andu very real they were sorry bara utiga ni nywe men of God murenda riu hakuhi tumukuwe tiga kunjikira ho nike ngukire ho we tikira ukua murigo ho tondu we ukaga guku ni sawa atiriu okaina andu acio makire very real they were so real andu very real na ni mahea Ngai ithenya riake eni makamuhe ithenya riake na matietukanagia na madina Jesu Kristo we Jesu Kristo ari kuria weru-ini ri eku weru-ini andu akiona andu ta 5,000 akiura ritu andu niki maikarite guku niki mumahete nake Jesu nake murutu akimwira gutiri tiga no kihi kihara kina migate 3 na thamaki 2 murutu ucio niki ka muhuko-ini wake hi Ndeti kuonania ne ururagia mihuko tigukimarithia na roho aca gutiri uhoro uyu ni very uhoro wa honokanio ni undu muhuthu muno ni kurituhio rituhagio Jesu ari mundu very interesting muno he was interesting actually he was very interesting mundu mwega muno ari mundu mwega muno no honokia kihutha tariu thaa ici kwera ati ne kei ciana ciuke kuri ni inyua tungatiria matuko mwe gicunji kinene ni kuingata ciana riu ciana ni gutikirwo marakireheni magukira kanitha hara horu muno ni atiriri na nikio rimwe ndiraragiria Bishop Johana ri Jesu ni hakirwo maguta ni mutumia Bishop Johana ni orahakanaga riu ri ukurwo bara utari wona ndurajiria atiri ngugiara support muthuru trikito kandi mwaganu atake ndira tiko support ndabo support ndira Jesu ni hakirwo ona Jesu akihakirwo riu njuke mutumia zajiria na uru muingi muno ati twa support right ya atumia ri kunyarirwo kimwiri atumia ni atiriri menye ni atiriri maundu momwe marekika no ni Jesu ndakirwo private part hau na mwakire maguru hau ni tugukoza correct no na baba rai kuria aratonya asoka kiye kamera cieherio ageka uguo ngwicira aigaga heria kamera uthie nyingi ndari vizuri ndathimie ikare wega ndathimie irungario we no thiku ici sarakasi cihuire kanitha ndiramenya niki Jesu ni aroka na ndaikara ndigwicira mwendaga wambe guka ni ambe atige ni ambe atige twambe turere Olivia na we no ngina ambe ni guka ndegũikara ona tugare ukakirwo ati anga ni miaka 2,000 ona hera burugirigi ahunjia maratuheania ni matura maigane aroka na ndaroka riu ni aguka kiama ari muthenya uria guka tondu augia guka ta muici ndi guti mundu no nda makoro methini wa roho ri ni akamamenyithia ni makona kwa ishara ni makamenya tondu ni mukona kira githahuni gatonya haria hatheru hatheru ni mukona maundu maya na maya ni revelation yugite riu mukame gucoka kwa Mwathani kwi haku riu kanitha ciambia kuhingo ni ta revelation ona ti revelation ni mukauga ati ngugi na ngugi mahikanie ri ithe matiakio ithanio yake kongona ini kama una kama matingeikania kari na kari matingeikania vita na vita matingeikania wairimu na iru matingeikania ithe mutiramoithania kiongona ini mukame gucoka kwa Mwathani kwi haku ithe huje matirahuje na thurari cia thiini no rireo pasa ekira boxer akahunjana na microphone ungipasa na mukanye arahunjana na mukanye ona mwiritu mutumia ora wiriga kuongwo nyondo ureriga kuongwo nyondo ndu ona ohoro ucio ni kuraria riu Jesu ati arume makenaga riu atingiaukira tondu riri no undu umwe ni undu wake makenia riu ri mundu sarakasi iria turona thini wa drama iria ciku ni nyingi a lot of dramas magatuma riu ngina mundu amene uhoro ucio arafu ningi ni ukora tuka drama riga ati kanitha ni kuhingwo ri tana gukunja ati mariga ni uria maretio mbeca metitio magongona ndu metitio twamerire tene tuthira tukimera twari 2020 twamerire horo amagona makera tatu ria guruki ina mundu mwanjiria atiriri mwamba kunya njohi mwina karanja kimura itu tunywa njohi turagia horo ama ni horo ucio urathothoka no guthothoka ta nguya toigwa tukithothoka horo tumere no tondu matiguaga ri thii mutware
mutakuliwa sana. Na twamera matũhe mbeca twake manyũmba matirenda twake. Rĩu gĩthiana harambĩ ndũngĩona magĩũka. Ndienda kwaria ũhoro wa harambĩ ĩyo. Mwathani wĩkĩre kandua gakwa rũrigirũke mwena ũyũ rũkire tondũ ndikwenda kwaria ndeto icio. Aria kaba kwaria mandũ nĩ gatũra kwa Ngai. No nawe no ndiĩ njũra ndĩrerire Ngai. Ndirĩ na ũru na mũndũ. Tondũ kwa Jesu no kuo tũgatũra. Mũndũ waragia ũhoro wa mandendagwo nĩ andũ. Mwaria mandendwo. No nĩ kone match cia mandereka kau ngĩrehaga ciembu kanitha-inĩ kũngĩihũrwo una ciũra mangĩhũra kana kona ndĩ wa drama mathiaga kũrĩa kũrĩ na drama no ikorwo wĩ genuine matingĩkwenda ona Jesu atakĩendirwo ona wamera praise God ũkĩigua no ndĩ na hinya githĩ tondũ ũrarĩ kanitha-inĩ gwakwa rĩ ũroria mahũthĩra mbia cigana githĩ ndũrarĩ kanitha no ũrahunjia ndikwenda kũgweta ndĩ cigana nĩ ũratarire nginya mũhothi wĩikarĩte othe wataraga na Saimo Aterini mũkandarĩra mbeca iria njoyaga tũrera na atĩrĩ tondũ nĩ tũrahũthĩ tũrĩa mũico rĩ tũrera na ongerera kabita gekũirũka gekarakaru nginya tũrambirwo tũhothe mbeca nyingĩ na tũtirabangĩte kũhotha mbeca nyingĩ atiraĩ no ndũ ũngĩ nĩ Ngai ũramũtũmĩte ni nĩ Ngai nĩoĩ ndungata yake ndĩrabatara mbeca no nginya amũrehe mwĩna indo rĩu rĩ niĩ ndimakaga no ũcio ndũngĩtũma ndakare ministry no nginya thiĩ na mbere ministry nĩ nditũ na ũrenda kũhingũra kanitha thiĩ ũrie Ngai rĩngĩ ndũgathiĩ ũhũtĩre kũ kana ũkuĩre kũu werũ-inĩ ndakuba hena mwanake ũrĩa wa Aterini wa Steve Riga atĩ nĩ ekwenda kũhingũra kanitha ndũmũkanie ndangĩkanĩka ũcio ndũmũkanie ndakaringwo nĩ ngwa kwao nĩ vichwa ngumu andũ akao nĩ vichwa ngumu na arĩa mamũciarĩte aca ti arĩa mamũciarĩte rĩ itũra rĩao Steve okorwo ndũranjenda ndũkagerie kũhingũra kanitha tigana nayo kanitha ĩnene especially nowadays nĩ kũritũ mũno kama Mungu hajakuita utapitia tarĩu ya pastor anjĩra atĩ anyenderia keyboard akanyenderia itĩ tondũ kanitha nĩ mũnogirie mũnogirie ndĩreumia ndĩrahota gũkirĩria ta prophet niĩ na ndareho 500 ndĩmera mothe ndacirathima nĩ Jesu arĩ matikauta 5 makauta 1000 ona nĩ kũrĩ hingo ndĩciheanaga na gũkũ no tũkũroraga wega niĩ ndingiuga mũtindorete ĩno ndekiumĩte kwĩno tarĩu thaa ici nĩ mũrugithĩria ngũkũ ndingĩaga kũrĩa niĩ nĩ ngũrĩa ndiĩhingĩte Ore ndĩrĩa mũrugithĩrie kagũkũ ndiĩ mũreke ndĩa na rĩu ndĩrenda gwetha suspender nĩgetha tondũ ndĩona nĩraikũrũka nda ngamĩtira nĩ andoraga nĩ Ngai wandũmire gũkũ to Ngai ndamire kanitha gakwa gatirahũthwo gwĩka atĩa rĩrĩ hakanitha ĩyo na ndikĩendia makunũ kũrĩa pastor marendia makunũ niĩ ndingĩhota aĩkorwo kwotha matirahotha rĩ nĩ makunũ mekũgũra no andũ maticwo nĩ methaga mbeca gũticwo atĩa thaa ici ũkamera atĩrĩrĩ mũngĩaga kũruta mbeca ndaigane mũgũthira rĩu ngĩmera ũguo ta gwakwa ndĩ gwakwa nĩ anabii ndũiguire makĩgamba ona ndĩramakiririe tondũ mendaga kũhana ndeto ciaku ndĩramera wewe nani ndĩrakuĩte ndĩrakuĩte thimbũ ũka gũthiũrũkĩra harĩa ndĩ ndĩratheka ndĩonaga gĩthomo gĩgĩthomora ikara ũkĩrora ndũkaumĩrĩrwo niĩ ndirĩ mwega andũ akwa niĩ nĩnjatagĩrĩra ngoiga ndiĩ kũngĩ tondũ arĩa thingu niĩ ndingiumĩra nderire Ngai ikare hau mbere nĩgetha okorwo kũrĩ ũndũ ũhithagĩra umbũranio hau niĩ njumbũraga ngoiga kũngĩ tondũ arĩa thingu na hore niĩ ndingiumĩra niĩ ndĩraga Ngai kaĩ ũtangĩreka tu niĩ andũ atĩ wahũrwo ũtangĩreka nyitwo gĩcati nĩ mũnabii no Ngai ndanagĩkwarĩka Simon onyitagwo rĩu niwe wĩna maũndũ ta mau Simon ndĩonaga akĩinaina nginya guoko gũkona nĩ kũrainaina Simon wendetukanagia ndauga mwathani gũtirĩ mũndũ mũthingu ndagakũhenie aca ona ndakĩrĩ mũthingu nĩ mũrũma kanyamũ ũkwaga kũrũma nĩkĩ kana rauga kĩ ĩrĩ gatũ ndigako ndikehĩngĩca mĩtambo-inĩ kagũkũ kagũkũ ndingĩaga kũrĩa ĩndi kana rĩrĩ tũgeithirie tũgetha twĩte Saimo nĩ ndamũgeithia erorire a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC nĩ wanyu Prophet Peter K wa Kababa Kabita tũtuothe nĩ tũtũ andũ marahe rĩu ngakĩra Ngai nĩ wega kamũthũngũ kaharire na gũkũ rũirũ nĩ warire mbia ciakwa nĩ rondu ndakĩrĩ nacio na hena tũnyamũ tũratamba nĩ tũkwenda rĩrĩ niĩ nĩ ngwenda ũcokere ũrĩa ugaga andũ ĩra andũ aya ũhoro gwĩthomera kiugo kĩa Ngai for the past mĩaka ĩyo ngoretwo tũkoretwo tũkĩmwĩra ũhoro wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai ta rĩu rĩ niĩ ndihũranaga na roho tondũ ndĩ mũroho naniĩ no rĩu andũ no mamenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai Karanja we wandora gũtandora na maitho ma mwĩrĩ ndingĩka ciama mbekwa Johana ũkorwo wĩza ngarĩwa
Zangare weria njuru muno ya gwika maundu ukiuga wikio niwo uronio maundu nie no njike no frame maundu maingi no ndina roho ria ungitagirwo kanja wewe ungihoka nyonge mahaka maguta we ningi ndingiraga ici ndagitari wa ndawa cia kiruta wira buru buro se ungigaruka ungiruta wira buru na nie ndigwika maundu macio tondu Ngai nianganite ndina ruoro no ruoro rwa kungania aka ndigakora gwira handu gakirehana twanyita agikorwo Ngai thina wakwa ri agwika mwagire mukumenya mutumenya na maciro maria tuguciara twanyita tete ndingihaka atumia maguta tete ndingimarunda tete ndingikoma nao no manyime ona wadorogu no nyimo ingihoya ona ndukiriga kugwa no mwe ha kibama ha no keongirwa 150 no thaici koraki gwatarira kwa mwiroreri witu hari 2011 ni atie gwatarira gwatarira riu ngwiciragia ngora uyu angiora kabau tariu ukunjitanite uguo kibau endo komenya karanja ndauga uguo mbere ya rori ni ngigwa na cindi oko no ngina kwandikitwo prophet ni akagwa ndirakurie maundu na ndirakurire twa kiu kingi oko kanyoro gaka no ngina ndigaikurukie ndingigwa na ngiri 20 ngiri 20 ne njuke ngwira ngugihe ngiri 20 wanyita ithuĩ turetha ngiri cigana no igora rorereria ati ni cigana ingĩ turetha 10 tuikarite guku turetha ibutiuke 10 butuguithie nie ndingigwa na 10 wanja kaharia itharo kahari areko igiri igaburi toro we ukigwa wega nie ndingĩtĩkĩra nie ndingĩtukania na Jesu wako na ngiri 20 ngiri 20,000 undu mwikite ni atiriri na tuikara tukimeraga enda Ngai waku mwende no know you are God umenye Ngai waku umenye kwihoera umenye gwithomera kio kia Ngai those three things uri mundu ngikuhingica uko kitemo maundu mane marathitwo ni Johana goka maundu macio mothe taguo ndakuria atiri karaja the other day andu marenda ciama na magic nona kuwa andu makagwa okorwo na kiuhi ni ukuona thina etha Ngai ucio ndigetha power yonekane thiini waku tondu niguo marenda tariu ndakuria okorwo ndina power ya Ngai andu matirenda marenda mundu wina power ona TikTok no ihunjaga TikTok kuri kuri mgoka ngabundithia kahoro ukona andu maroka turoka andu 60 magathi magokoguo no riria ndirahunjia ngirara magagithi na ngihura tauro ngitua gikorora aihurago andu marenda kumakio ati marenda kundurara macimba ida riu mwenye no urendekana na ni marenda mundu compose ukoro vangite maundu maku ti ukemera ati Jesu ri aracoka batirenda uguo na kuru I see you in America I see you getting married to a black nigger niguo barenda ate eni ndio kuona wega riu hau sadakero kuma na wari kiibanda iyo ndikana hindiro wathie bathikoire kona hunjia uria barugagirwo wega maguku na masadaka ni makutaka handu yare na guku gwita hetagwa ati andika kariwa rwe kariwa handu yare ahunjia ni makua wega ahunjia ni maikaraga wega ngina ngora itari mwite karanja we Mungu ndiye ulita wote tondu gwathire atia indo akahe ekuheo ki riu ri ndikora gweta kanitha no ni ndira gweta kanitha wa mundu ngiona mihothia tondu na ndakihuthire mbeca njega Ngai ndarutire level yakwa gukotha 50 nerutire ici ni ukinyaga igana ni ndihothaga igana karanja ndwacoe kundaria muhothi uria ndirahotha ni ndihothaga igana ndihothaga mbere ndihothaga kuva 500 itari na nyingi hothaga 500 okorwo kondo ni kaiuru rita ri ngakihotha ngiri na gutuika ni gukura nucio rakihothera icio nawe ni kwagwigirwo munengera ngiri acenjie message riu manda ngiona ati mothi ni wakunjwo rwahotha igakunjwo agekirwo branda riu na mitu ya ngano nguki indo icio matega macio ngiona ciothe ciatwarwo ngari-ini yake ciatwarwo ngari yake gauga nginya mbeca ciatwarwo ngari-ini yake kana ikirie muhuko riu itikiri na nyamu ira makua kabagi briefcase ni ndikua briefcase tondu ona miaka mindini ota ukuo igakuraga mecirite ni mbeca na ni mandiko ni matonyo negethike au ni oyo ni mikora riu ngiona indo icio mundu ucio wa Ngai aku ndigwire uru no ndagwira ati mwathani uganginyia hari ndikere tondu ni akua kimanjika ndinge ni mugucoka guthi kuria gwa kuria igwa kore turaria ngiona riu uria aratitwo na acirika akwa ni murajura nguaga iwega ti ikuherithagia tondu we gutritwo atia uyu ethani yake kora ni iria nene iria gwitagwo kwa ndanduka iria ikunukite o riu kona indo iria amatirio hau ni
na riu angi ni gugitukanio tukanio mboga mucere githere ari ngira na githere riu ni ndari iri cingi gitige githere no ngiona haria uria ndanekirwo muthere uria ni kanyama ka nguku uria ni nyama igatukanio tuboga haria na kinaki ona kiakira kaigua ndio ndungata aramuhe horo mwena uyu ungi nie ndiamuroraga ndaroga tha niguo niki magayania andu aya maraga kamena ubaguzi ona ndi bisofu kuria ngoragwo ndi ngiaheirwo wega ona ona ukire ka gukora nawe hau uguo ngira gukitira korero na ndindira matiratambura ni yaki riu muthikabu akaririe ngukume ciero urio hau ni ona ndangenina to ni nyingi akirirwo akuĩ yothe rora neruaga kiria agitigeria ngiriri nda metagwo atia anini ake riu ndena magitikiritio tondu oi aria kindu kuma kwi muthikabu wake ndi akoga maguta riu rora ni ndakirwo gathagu kamwe ona ndikandakariire ndakarĩire anga ndakarĩire ari muhutu nguku ĩyo kĩndĩ nyendete nguku kabita kaumĩte ruru gacoka gathi na gũkũnega ingĩ kwarĩ na riũa ni kanengeretwo ithagu rĩ ndekũrĩa arenda kũmũtheca no mahe ya prophet kaito no indĩthia America nĩkĩo ndahe ithagu na nĩngĩ iganĩire niĩ ndie na thĩna nĩ njiganĩire rĩu ithuĩ twathi kũrĩa Mwangi nĩ tũramakĩra nyũmba Mwangi nĩ twanyitani na CEO wa Train Africa Mr Simon na reke njarie kaundu kadi njambe yo ngai aramĩtwara raihu muno ngai nĩ kũmũrathima CEO ngai nĩ kũmũrathima ti scam ake to nĩ aruta wĩra mwega rĩ he mũtumia huri waku makundu gwĩtagwo Boston nĩ Boston nĩwe Boston nĩ kũrĩa Kipipiri nĩwe kũrĩa Nyandarua Boston nĩ kũrĩa bũrũri wa America nĩ tũmĩte menyana na andũ haha andũ a hinya na ndĩmacokerie ngatho nĩ marũgamĩte na mũno maũndũ-inĩ maingĩ mũno marakũhire mbeca hĩndĩ ya harambĩ niĩ nĩ marahire mbeca ndĩ na page yao ũguo mbeca nĩ manjikĩirie rĩu ndĩra ngai andeithie ũrĩa rĩu ngũgĩrutithia mbeca icio wĩra nĩ mahete mbeca andũ a America nĩ mahete mbeca mũno na andũ a UK na andũ a Germany nĩ marahire mbeca ndũkĩhoere mũthĩ mbeca cia mwaka ũcio wa Mwangi nĩ megũkũhe tondu ni ndikĩrwo kumahunjĩria rĩrĩa mahunjĩirie ndeto iria tũragia na hepa sanjĩria atĩ tũrĩ aganu mũno atĩ rĩu nginya ũrĩa ndarĩ mũhonoku ndagũire mwenda ndakanatũhe muoyo ngĩmwĩra atĩrĩ kore mwĩre harĩa ndakanatũhe muoyo niĩ ndikwĩra ũguo ũranjĩra ekorwo ũkaũheana rĩ tũtigoka gwaku ndũkanatũhe nĩ twacenjia njĩra ya gwaku we twara andũ aku matu-inĩ ona na matu-inĩ nĩ kũcio mũndũ ũranjitwara kũmahuti-rĩ na tiga kĩ igoti rĩake rĩrĩakĩte rĩtarĩ na mahiga mũhuko rĩkũnjĩte ũũ kamuri we ndwambe ona ũkĩheo ũguo nĩ ngai ũla wenda uko andũ nĩ matigane na andũ a ngai tiga kũnjanjia andũ tigana na andũ salvation is not based on how we dress or how what we say nĩ gĩthũngũri kũrarakĩrwo nĩ mũtwe nĩ andũ arĩa America njaragia arĩa mara andũ nĩ matuagĩra andũ arĩa ngĩcira Otaru karajari kuronire ni aguru kimekanitha yo hunjagiria andu agima ndaigwa ta ngunyita mutawa ngai ni anjitite na mirega ni 11 ni ngura karanja kuri a Juda a Benjamin mirega thiete oguo ndia kwenda nduike mu Benjamin kana we Rĩu rĩ twĩkũrĩa tũrathi kũrugũria mwako na CEO wa Train Africa nĩ megũkũhe mbeca Mr Simon tũrathi kũrugũria mũgũnda kũu ũguo tondũ kwĩna ti mũgũnda sorry nĩ tũkũrugũria mũgũnda na tũgũthi tũrugũrie nyũmba ya Mr Mwangi rĩu arega njarie cia Simon kĩndagĩka ĩmwe aria cia Simon njambe yo rĩ ngena ũguo nĩ akũhete kĩndũ aria ndĩ harambĩre andeheire kĩndũ rĩu ndũkĩbwaka na ndĩrona ũrĩa warora ũrĩa ndarĩ ndĩrona ndũnakena he's a good man harĩa ndĩramũigĩte rĩu ndĩramwambabatĩria ndũĩ mũndũ amenyaga ndũgũ nĩ makinya ũngĩona agĩkorwo njĩtaga ngahũragwo nĩ mĩigua ngĩthecanga gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩrĩa twathi mũgũnda rĩ ona nĩ ndaugire mbura arokire ngwaga kũmwenda nĩkĩ na ndĩmũhoere ngai aromũtheremia na kambuni yake na ngai nĩ akũmũtwara wajĩ na mũtumia ũrakũrĩ kuma Boston aranjĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa Simon wanyita aranjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ haraihu tondũ maũndũ make tũkorwo kũrĩ andũ makorwo mamonitaga mũndũ mĩthire yake akona nĩ arendia mĩgũnda ĩno nĩ yathira tũkauma haha tũgathiĩ haha tarĩu mũthĩ nĩ tũgũthiĩ kũraunchi mũgũnda mwerũ rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio gũtirĩ kwa ndũĩ
internet iraikaga ri wa miss no magwira we no ni mathia magapost makagwa ndukagure mugunda handu wana ni uguforwo ni gutunyo tondu andu cio ti genuine so now about this man ndirakimugathiriria ndakieta kindu gia kuka ndire kimugathiriria no ni atiriri ningi tubesa tu arakuhire ningi ndungituka atiri tu ritumaga show yake guthie na mbere no ndui ningi ndirakire nacio na icio rakire ndirai nacio wakumũgathĩrĩria nĩ wayo mbeca nawe no kwanĩrĩra gũtira mahĩtia manene kũnengera mbeca mbere ya thũ yakwa thaiki tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũna Prophet ũmũthĩ twathi kũraunchi mwako exactly nĩ tũgũcoka tũke tũgĩkuerĩta nĩgetha tũthi tũkaraunchi mũgũnda wa Saimo no problem Mwangi nĩtũramwakĩra nyũmba ya mahiga tondũ nĩ mwanake mwega na nĩ mwanake ũrakĩrutanĩra nĩ ũkĩmũĩ ndĩmũĩ nĩ tũrathi kuna CEO Mr Simon nĩgetha tũthi tũkarugũrie nyũmba ĩyo ũmũthĩ nĩguo kwamba ĩrambĩrĩria nĩgetha tũhote kuoneka nĩ tũkũmũrĩkire nyũmba ĩyo mbura ĩtanoira rĩu ngĩra andũ aya mahe gathimiti kana mahe mabati mahe kĩ niĩ no njigue wangena kari naguo ngũkũ ya mũtungatĩri yongererwo nĩgetha ahote kwaria na hinya microphone texting one ereirwo ngũkũ ndekwaria gũkũ nginya agĩe na ihoe niĩ ũrĩa ndarathĩtwo nĩ ngoka ndikĩingĩte ndweke ngarĩaga mwana itũ ndanararĩra ndanathiĩ njaga ndanahũta ndanathiĩ ũguo itarĩ kĩndũ ngera Ngai nĩ wega rĩu rĩ andũ agĩkorwo kũrĩ andũ nĩ na mwĩhoko na ũkaranja Ngai andũ a page yaku aya nona aya ndio ya kindu moy these people need love mwako cio turabatara kũũrĩkia na ihenya na nĩmegũkũhe indo aya in fact nĩ ũndũ ũmwe andũ mabataraga tu kuona ũrĩa ũreka just to see what you are he ũndũ ũnjĩraga Prophet be genuine just be genuine na rĩu gũtuĩka genuine rĩ nĩguo gũtũma andũ aya makwĩhoke they love you and they trust you megũkũhe mahiga in fact ekanda ikũra gwĩtagwo etagwo Mr Ngae ekũrĩa bũrũri wa America Texas nwanyita na nĩ onire ũhoro wa ũrĩa wa post ũhoro wa Mwangi ũcio wĩna disability akiuga he will be the first person to support you Mr Ngae harĩ na ũngĩ wĩtagwo Catherine Kate ekũrĩa Germany ũcio nake araugire nĩ egũgũsupport harĩ na ũngĩ wĩtagwo Wairimu ekũrĩa UK acio ndio majire mego support project hiyo rĩu acio na kimere makĩnjĩkĩrie rĩngĩambĩrĩrie project ra thikũ namba yake ya thimũ ĩno ĩraikũrũka 0794308645 mũtũhe igathimiti mũtũhe mabati tũhe iki nĩgetha twambie mahiga rori nĩ mbia cigana mahiga rori imwe nĩ ngiri 42 no macio nĩ njitĩte ndirenda ndwenda mahiga ũrenda thimiti imwe nĩ mbia cigana thimiti imwe ima ciringi 850 rĩu tuciĩte 900 wĩna ni ndi exaggerate maundu na to nginya tuhe mbeca no ũtũrĩhĩre thimiti tũthiĩ tuoe ngĩrĩha rĩ no ũrĩhe mabati tũthiĩ tuoe tutirabatara mbeca no ũtũrĩhĩre indo icio tũthiĩ tuoe ningĩ ona ingĩ mati ũgũra matũma kũtigwo mwe nĩwe mũĩ ndiakũmera magatũmĩa ngakũ namba ya ngũgĩ ĩyo na no magakĩona nyũmba ĩkĩhingũrwo they trust you project nyũmba icio wakĩte nyũmba cigana ĩno nĩ ya 46 makoro marĩte thimiti kũu ũramera makoe aca ti mbeca magũikagĩria ona moko harĩa marĩ ndeka ũũ ĩko ũũ ũguo nĩ kuga nĩwenyihia twakĩre mũndũ ũcio kĩ nyũmba waga mbeca ũmenye ndĩ mũnabii wa Ngai they will give you these people they will give you gũkũ kwarĩra njuge kabitarĩ ona nĩ gwĩkũheroria mahiga onyere itarĩ na mbeca tondũ nũrangũrĩra ngũkũ atĩ ndiga tũtiakũhũthagia andũ ũrĩa menanaga na Ngai tũtiakũhũthia andũ ndingĩkũhũthia ndingĩtĩkĩra tondũ nĩ njũĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte rĩrĩ kũrĩa tũraria tũthiĩ tũkaore mwaka ũcio nĩgetha tũthiĩ ũgatũhoere mũgũnda ũcio wa Train Africa no problem nĩgetha ithuĩ twetha handũ oro ũguo tũiga tũikare thĩ twĩkĩre show ithuĩ tũtikorwo na mbara ithuĩ twĩ igũrũ rĩa mũtĩ tũrĩ YouTubers a macinani rĩu Jesu tarĩu handũ anjĩre ngũwa karanja harũka rĩ nguorete ngĩrĩ igũrũ wa mũtĩ ĩna mũkuĩta Zakayo ndũharũrũke mwana witũ wona harũrũka ndũgacoke kwĩhia nĩ nguonete kĩmbũrũ kĩaganu kĩranjĩraga atĩ niĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ kũu gũtirĩ ahikira mbia
batiri gutire kwihia tukayo miri ngitari ya wagani yaro ira ndira Jesu ndukajite kuu gutaira hikira na njohi icio acio bari takinywa njohi karanja ndinywa no iri no Jesu Kristo ni thakame yake mundu anjiria atiri karanja kendire preacher twiciraga ndi mwaganu, he is a preacher. Niĩ undu mujikite ni atiriri mimi njoi Ngai na nikio o uri utwiraga wimenyere Ngai nigetha ndukana manipulate. Exactly. Wamumenya umenye Ngai iri wamumenya muikaranagie nake wamumenya Jesu. Tukinye hau tuthie kuria kwa Mwangi tuthie tukaraunchi rwimbo nitutukana Mr Simon kuu nigetha turaunchi mugunda. Rita nitugukorwo tugithie na prophet kuria mwena wa Matu tukaraunchi mugunda wa Train Africa mena project njeru na nitukumutwara kuu nigetha uthie wone Train Africa na tia mareka na ninjui tukuruta wira munene muno nigetha ritwa ria Mwathani tukiria kugocwo. Tuthie kwa Mwangi. Thank you so much. Turada kumenyithia twina ageni me guku tukire gucera guku na ni tukire thiini wa gikaro giki guku kwina riua but we are hoping soon and very soon mbura ni ukorwo ikiura niguo gugithiaga. So twina mwene thiini wa gikaro giki twa mwena ake gatagati-ini gaitu ndugitugeithio coke tunyite ogeni. Wewe wakwa ni ndakugeithia muthenya wa umuthi na ndambũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩakwa. Gũkũ nĩ gwaku? Gũkũ nĩ gwakwa. Mwĩna ũ? Na Tony. Wow, thank you sana Mr Mwangi. Nĩnjũĩ some of you Mr Mwangi ti mũgeni na inyuĩ mwanatũngana hamwe nake na nĩ mũkĩmũĩ na njĩra nĩnjũĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya na njĩra ndikandikĩru. Msoda kĩrĩ haha Simon gathakarĩte ciria maũndũ makwa nĩ mega ikarore mso tugeithio kwaje niko poa maũndũ maragũtwarithia atĩa maũndũ no mega ũkĩithi mabĩste maku nĩ maroragia kũrĩ ũrĩ ũmere ũkĩrĩ okuo mega mwĩrori wa Ngũga Karanja MCTV ndamũgeithia mũrĩ othe ndĩrĩ okuo arĩ mũroria ndathire kũ ndĩrĩ okuo no wĩyũmĩtie na ngũri no ndĩyũmĩtie Mwathani. Thank you. Ũcio nĩ mso twĩnake CEO tugeithie nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra. Mwĩroreri wa TV ya Ngũga Karanja ndakũgeithia o harĩa hothe ũrĩ tũrĩ okuo ona ciathira kara irio okuo githĩ tũkwenda tũtigane na cia kara ta Mwangi na mso kara ici nĩ ihĩngĩcaga andũ mũno sikwenda itigarora cio rĩmwe wĩkĩraga ĩthirĩte kara ũtakũmenya rĩu ndũhũraga bathi mwena ũyũ wa igũrũ ũhũraga na thĩinĩ rĩrĩa rĩu umire rĩu kĩohata-inĩ rĩu ũrameririkana ndũngĩcoka mũciĩ ona mathaa ma kũruta wĩra nĩ manini na ici maũndũ mahana atĩa maũndũ nĩ mega mũno kũrĩa gwa kambuni ya Train Africa na oigithia Train Africa ngwĩhoka gũtirĩ mwaka makenete ta ũyũ tũtwaranĩte nao ũrĩa twamerĩire nĩ makoretwo magĩtua no ũrĩa tweranĩire nao ũguo twathiĩ na mbere kũmahingĩria na ithuĩ kĩrĩa tuoire mehĩtwa tũkiuga tũtikamahĩtĩria onao nĩ ciana cia Ngai no nginya tũrũgame hamwe nao. Thank you. O toguo tũkũmeithia twĩna Mr Mwangi na twĩna Mso maũndũ maku maikarĩte atĩa kuma twĩrĩgaine na Mso hĩndĩ ĩrĩa twahingũraga nyũmba kwao. You know, how have you been? I've been good. Maica maragũtwarithia atĩa? Na gĩthũngũ maica nĩ kuga atĩa? Maica mũtũrĩre ũragũtwarithia atĩa? Ti mũru. Ndĩrang'ang'ana. Kũng'ang'ana nĩ gwĩka atĩa? Hĩndĩ yakwa arang'ang'ana maũndũ tũngĩhota kũmũteithia. Ndĩrona kahari no gũcimairwo aracimairwo ũguo nĩ kũng'ang'ana you know Atĩ Kotarenda kene. Nĩ kĩa kene nĩ kahari akene. Augire atĩrĩte Musa akĩgia na kena riri. Thank you. Musa akĩrĩ okuona no arathiĩ wega.
na maica make no mekwagirira ni tondu Ngai witũ ena hinya na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kwagira. No ũrona andũ no marakũria ni aje. Umenya uko toikia namba yaku mitandao-inĩ andũ mambagia moikũragia ni aje niki ũguo urenda atia. Tondu na Mwangi no gũcimĩirwo aracimĩirwo agĩkũrũra kaĩ urenda atia we Mwangi we. Kana nĩ ũkuga toinũka. Keide mwere maũndũ marĩ maritũ. Maũndũ ma ũthamaki tondũ tuikaraga thĩinĩ waguo ti mũhũthũ. Agĩkorwo Mwangi arakena nginya akairia gĩciko ũguo rĩ. Thank you Simon gũkũ tũkĩte kwa Mr Mwangi. Mr Mwangi nĩ most of us ti mwerũ na ithuĩ. Mwangi rũgano rwake nĩ tũkoretwo tũkĩheana hana tũkũigania atĩ Mwangi nĩ among andũ arĩa mabatiĩ gũcelebrate mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Because condition yake nĩ mwĩtĩkĩrĩtie ta andũ arĩa angĩ kumagara gũthi na gũkũ barabara na gwetha gathani akahoyaga ona thirikari nĩkoragwo na mbeca yagĩrĩire kũmanengera but Mwangi akadecide we handũ ha gũkorwo akĩhoya mbeca we nĩ kwĩrutĩra wĩra na moko make nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na nĩ njũĩ mũrori wakwa nĩ tũkire gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ agĩkorwo you are very new with us nĩ twokire gũkũ tũkĩona Mwangi na Tony wao wĩra ũrĩa marutaga andũ aya nĩ andũ mabatiĩ gũcelebrate na njĩra nyingĩ mũno nene mũno bũrũri witũ wa Kenya tũmenyete atĩrĩrĩ nĩ gakacha twagire na kũhoya gakwaga kwĩrutagĩra wĩra na mũndũ ona kaũndũ angĩenda gũteithio nĩ akĩteng'eraga mũno na ihenya kwĩra andũ mamũteithie no Mwangi na Tony wao nĩ andũ mahotaga gũkorwo makĩrutĩra wĩra na njĩra mwanya mũno nĩgetha mahote gũkorwo mĩtũrĩre yao ĩgĩtuĩka ya gũkorwo ĩgĩcenjia toguo ndaiga andũ aingĩ mũno mahana Mwangi mathiĩ na mbere gũkorwo makĩhona ndĩmũragia maita maingĩ mũno hihi nĩkĩ kĩgiragia Mwangi we ũtĩkĩre andũ advantage na umĩre na gũkũ ũthiĩ kũhoya Mwangi angĩkorwo nĩũcokete maita maigana ona ndũkanoge gũcokera ĩndĩ ngĩruta gũthiĩ ngĩhoyaga tondũ ndĩna kaũndũ ingĩka kahe kĩrĩa ndĩrabatara kawĩra kau ũrutaga nĩ karĩkũ ka kũhanda mĩtĩ ngĩendagia si uko no rika nĩ tuoka gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ twakorire Mr Mwangi na tukiona ahandaga mĩtĩ na akahota mĩtĩ ĩyo acoka kũmĩkĩra tuta-inĩ na mĩkĩra tuta-inĩ yakũra akenderia andũ nĩguo eyonagĩra mbeca Mwangi kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nyũmba ĩno mũtũrĩre waku wambĩrĩirie atĩa twambĩrĩirie nawe nyũmba we wambĩrĩirie hana atĩa yaku ya mbere yakwa ya mbere yarĩ ya ndoro ya mabati mana rumbwembwe ĩyo nĩ wewe yakĩire nĩ atĩa wekĩte nĩgetha ũhote kwĩyakĩra ndathiaga ũguo ngĩũkanagia mbũni kahũa-inĩ ngaheo ciringi ithatũ ngaiga ngĩgũra mabati mana cio matiakĩrĩ goro ngĩikara nyũmba yakwa ngĩcoka ngĩgĩa kĩoneki gĩa gwaka mabati rĩu nĩyo njikaraga coka ngĩona ndiganĩire no ndĩkoma mahiga nĩ ũndũ wa Ngai kwenda rĩu rĩ wona waka nyũmba ya mabati rĩ wecirie atĩ no wĩikare nĩkĩ gĩatũmire ũgucire kwenda gwaka nyũmba ya ihiga tondũ nĩ ndonire kĩoneki kĩu nĩ kĩega tondũ ndirahota kũhoya na kũbara nĩgetha ũhote gwaka nyũmba ya mabati ya mahiga rĩ waidecide atĩ nĩ atĩa ũgwĩka nĩgetha at least ũhote kwĩyakĩra no mĩtĩ ndendirie tukanyitana na kĩama kĩa andũ a mawathe tũgaceranĩra ngaheo mbeca ngaiga ngĩkorwo ngĩenda gwaka nyũmba ĩyo ndĩrenda ũmũthĩ rĩu rĩ njũrie rĩ mbeca iria wakĩte nyũmba ĩno rĩ warutire kũ iria wakĩte nginya hau tũtanagũkorera warutire mbeca icio kũ kwendia mĩtĩ gũthiĩ ngurubu icio ũgaikara ũgĩikagia mbeca nginya ngĩkorwo nĩ ndĩraita mahiga rita igĩrĩ
So you know Simon na msoe ha ni wega akorwe haha ati turona atiriri guti kindu very powerful ta mundu wina kioneki mandiko miga ati thini wa Proverbs 12:1 nyambie kuhunjia ati kundu kuria gutari na kioneki ri andu ni guthira mathiraga na kioneki hiria twina kio niguo Mwangi na kioneki mso ati abririe nyumba ya mabati mana ya ndoro akionogio niyo akione kwenda nyumba ya uradira wegai akiuga ne kwenda nyumba ya mabati mso Mwangi agicokanirie mbeca akigura nyumba ya agiaka nyumba ya mabati akiona ndanaiganira akiuga muthenya umwe nake ri ni akenda guikara nyumba ya mahiga ta Tadwaria meneito. You know the power of the vision. Ati kioneki. Na gwĩciria no guo inyuĩ tari na Africa mwĩraga mũndũ gĩa na kioneki. Kiu no kĩo. Kĩonaga ta rĩu tũkĩambĩrĩria Smart Investment Club rĩ. Nĩ kioneki ithuĩ twarĩ nakĩo. Tũkĩona andũ aya a 10,000 5,000 rĩ. Maita maingĩ maenda panga gũkorwo ona mbeca ndangĩhota gũtarĩria ũrĩa ahũthĩra na tũgĩkama up na kaũndũ kau na ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa magũrĩte plot iria nyingĩ nĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa club kĩu na thaa ici no maconfess gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtie 50,000 tũtahete kĩwanja. So it depend we gũkũringana ũrĩa ũkuoya mũtũrĩre harĩa ũgũkinyia kĩoneki gĩaku harĩa ũkwenda gũgĩkinyia na maita maingĩ kĩoneki ngũgĩgĩtwaranaga na faith ũngĩkorwo ũtarĩ na faith atĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ ũkaũni plot nĩ ũgĩka nyũmba ya mahiga ona wĩke atĩa we andu aria maikaraga matarĩ na kioneki mũtũrĩre wĩikaraga ũkĩmahĩtũkaga ũguo ũkĩmahĩtũkaga ũguo ona ngwendete mũco oke one how Mwangi is na nĩtũkũmũtwara nĩgetha one Tony no mũndũ wĩ na kioneki na nĩarahota gũkorwo akĩruta wĩra wake you know nĩarerutĩra wĩra na moko make na akahota gũkorwo akĩona mbeca cia kũruta wĩra ta ũyũ mũndũ ta ũyũ nĩabatie gũsupportwo rĩu Mwangi rĩu ũkĩambĩrĩria gwaka wambĩrĩirie gwaka nyũmba ĩno rĩ mweri-inĩ wa mũgwanja last year warĩ na mbeca cigana ndarĩ na 60,000 tondũ nĩndambĩte gwĩta matirio imwe rĩu ũkiuga wambĩrĩrie rĩu wambĩrĩrie nyũmba rĩ ĩgũcokerege kũrĩka nĩkĩ tondũ ngirikana kuo mweri wa mũgwanja rĩ nyũmba ĩno hana tũramĩkorire ĩikarĩte mĩeri ta 6 itakĩtwo nĩ atĩa gwathire nĩgetha ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na project nĩ kwaga mbeca ndarĩ ona kĩoneki o ta ũrĩa ndakwĩrĩte Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩarĩũka no kandahĩtũka mũndũ ũrĩa ũmwendete we nĩ ũmwendete mũno you know the vision ati ona turera mwirori atiriri ni wega gukorwo wina kindu handu angĩingĩrĩra na ko mwirori wakwa no ũririkane tũgũcokia na thutha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twĩ na Saimo na tũgĩkora ithuĩ tũgĩũka gũkũ tuokaga Christmas nĩ tũheanaga irio cia Christmas na Mwangi ni wega tũtarĩrie mwiroreri kuma hĩndĩ tuokire gũkũ hĩndĩ tũiguire horo wa rũgano rwake ndatwĩkire very challenged na ndatwĩka very challenged tũgĩũka tũgĩka rũgano rwake na tũkĩona kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ empower Mwangi handũ hatũmũhe thamaki tũmũhe kĩndũ gĩa gũtega thamaki na nĩ tũhotire kũmwakĩra shade na nĩnjũĩ Kari nĩ ekũmĩonania tũkĩmwakĩra shade we mena Tony twamwakĩra shade o mena Tony rĩ nĩgetha mahote gũkorwo na tũkĩmagũrĩra mbegũ na tũkĩmagũrĩra maratathi nĩgetha mahote gwĩkĩra mĩtĩ na nĩngĩraigua Mwangi akiuga atĩrĩ gĩshade ĩyo twamwakĩire na mĩtĩ ĩyo twamũheire nĩ wahotire kwendia na akĩhota kwambĩrĩria nyũmba ĩno twambĩrĩrie ũguo koguo hĩndĩ ĩno tũroka Christmas kũheana gĩthigũkũ rĩ rĩu nĩguo twakũrire Mwangi rĩ twatigire kũndũ gũtarĩ na nyũmba ya ihiga na rĩu Mwangi nĩ ambĩrĩirie nyũmba na ĩkarũgama ndatwĩkire challenge mũno Christmas ĩyo na ndatwĩka challenge mũno ngiuga no ndĩũka mũthenya ũngĩ nyone ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũtete gũteithĩrĩria Mwangi na rĩrĩa twagĩcokire nĩguo twacokire nawe Mr Simon na tuoka haha ũguo tũkĩonia erori aitũ na tũkĩiguithania atĩ niĩ nawe nĩ tũgwĩka kaũndũ nĩgetha at least tũikie Mwangi mbere tondũ andũ taya andũ aingĩ mũno ngĩrora na kĩitũ matukũ-inĩ anake matienda kũruta mawĩra maikarĩte na kũu barabara maraiga gũtirĩ mawĩra angĩ maingĩrĩre thĩinĩ wa ũnyui wa njohi makiga matirĩ mawĩra no Mwangi
adisaidete we ne kurutira wira moko make, and you can see the power of the vision. Atari mundu uyu ubati ukorwa kihoe na ukufarafara ne yakire nyumba ya mahiga na ne ari na kionekia tu nyumba ino ni gatuika ya ukorwa kirika. Andu taya ni mabati kunyitirirwo na ira tokire haha CEO ni gwenda gucokeria ngatho muno tondu watwikire committed no kiuga ni tukunyitanira nigetha tutigire mugogo uyu wa Mwangi. No twako mo promise ni tukurikia no tugutindikira handu Mwangi tondu kuringana kana andu maratwirora ni megutuhe indo ithu no gia number 1 tu ithu no gia number 1 twikira na ni wega gutariria murori ni ati atwikite kuma hindi ni kwina atumia aratakwa magurire mahiga me kuria mwena wa Amerika makija ni twakuhe rori ya mahiga na mahiga ma ndarugo na mahiga ni mahiga ma gutemwo ni twitite mahiga ni twitite kindu gitagwo muthanga na ni twitite kindu gitagwo kagoto na ni tuhotete kugura thimiti Simon nigetha project ni twike ya kwambiriria. The good news ati project ire rakwamite ya Mwangi umuthi tuka kumikwamura umuthi tuka kumikwamura nigetha Mwangi riu maundu make nyumbere ona nete twikite ya gukwama itwike ya gukwamuka. And the good news is thutha ko kwa mwana to murehera mafundi maria we ataririhaga ni ithu tukumariha mambe matindike nyumba ino nginya haria Ngai egututithania andu aya meha ni mekurugama hamwe na ithui na matuhe indo iria tugubatara. We Muso wathoma atia wi Muso watatwirite nigetha ndaije abe ciragia uguo riu ni wamenya ni ukurio ni amenya ni ngumuria ciuria nuona kiria gitumaga mundu ndakahenanie kuria wathie kana kuria urari kana hari uri ngiuka hari mutumia etagwo Lydia ende yako koletwo ngikwera ni murata wakwa onake ne uga ni akurugama na project ino na atuhe thimiti ni murata wakwa tutwite tumwitaga muhindi no mundu muiru akehe maritwa macio ne kwikirira ngia maritwa macio ri na kine uga atiriri ndamwira kuria ndathire ndamwira ndathi Murang'a nguthukite na lakire enough no waguku na akiuga atiri ona ingiaga mabati 10 no ngiage mere Ngai andathime tondu tugire atiriri thiini wa project ino ri ni kuhanda turahanda ithuĩ turikie na tumagare so andu ni uria Ngai ara ajigwithia andu ingi ni makwenda kuhanda undu uyu tondu ndu wa mbere Mwangi ri ni mundu ungihota kuhoera andu twatateithia andu na mauma ona ni mundu tuhoyagira muno tuhoyagira we kuri karugano raheteira hwai handu turari wanja hari mundu wateithirie na nie ndiendaigua kirathimo ta kiu no kinya gukwira kana ni akinya kwao ndari ahura thimo no Mwangi ni akoretwo agituhoera turirikanaga uguo na nikio na ria unjirie tuke guku tutia kigura iciko tuoka na iciko kiu kieru kia sosti kina Muso ni Muso ikare nakio kene yake ni indo njeru nigetha tunyitanire uguo ndungika Lydia ni gukugeithia mitambo-ini etagwo Lydia Dikao na hena uratuheire thimiti ni we cio riu ndari uhoro wake na cirari cigana tondu almost 28 ni muira ni ciakinya koguo andu ingi no marathie na mbere wa mera hari uri ureka makeririria gwika atia tondu this is the true gospel ti kanitha na nie ndirahura kanitha tondu na ndi musirikana ni thia kanitha no mawiko maria Kristo ekaga ni maya tureka no nginya tuhutie miture ya andu ingi turakungiotireka riu Mwangi we Muso urathoma ati you can see we ni utunganite na andu kona uria andu maraikara but mwanake toyo akadecide ati ni akuruta wira we buno ni urathoma kaundu Muso gutiri ndu tangihotekeka as long as you believe in yourself no weke Mwangi ru project yaku ni yambiriria uraigua ati ino tazutaririe ndiraigua ni unajikio utariria ni ndiraigua kuigua wega atia kuigua ngoro gukena ikakenuka you can imagine atri project ino riu already no riu twamiriukia riu ni wega kuga ati riu mabundi ni twamarehe guku officially nigetha makorwo makiambiriria wira uyu officially nigetha nyumba ino twike ya gutindikwo na ni njui ni urakiona riu ni yambiriria riu Mwangi tera mwira ni atatwikite kuma hinda riu kuma iyo wonete maundu mahana atia nionete maundu ma magegania maundu ma kugegania nginya andu makanjuria atiriri Mwangi kurathomire githomo kingi kia ngoma
na nikametikia ngoma Ngai ũrĩa hoyaga muoyo na no nginya kĩoneki gĩakwa akinyanĩrie. Wow, na nĩ wega andũ arĩa makona mentality atĩ andũ nĩ mahoya ithomo cia ngoma nĩ wega kũmarĩria tũmere Ngai witũ nĩ mũtongu mũno. No korwo ometĩkĩtie ngoma nĩ mũtongu nĩkĩ tũmarehere version ya Ngai ũngĩ mũtongu. Atĩ Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania na Ngai witũ nĩ arĩ na resources cia gũteithia maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Rĩu Mwangi rĩu project yake rĩu ngwĩciria nĩkĩ kĩratũma makwĩre nĩ ũhoyaga ngoma ũgĩciria ũreciria nĩkĩ? Tondũ marona ũrĩa matareciragia nĩ kwahinga. Wanjĩra hena mũndũ wakũrio wakĩte nyũmba ya mahiga agĩkwĩra atĩa? Akĩmaka mũno. Kĩnjũria nĩwe ngĩmwĩra nini. Kĩnjũria atĩrĩrĩ na ndũkũmaga ndũthiaga kĩbarũa ũrahota gwaka atĩa? Ndamwĩrire Ngai ũrĩa hoyaga ena indo nyingĩ ahingũra thitoo yake aneaga kĩrĩa ndĩrabatara. You can imagine ũguo thitoo ya Ngai ĩna indo nyingĩ mũno na mũndũ ũngĩtuĩka kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ Mwangi we nĩwe ũratwĩrorera ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũtũrĩre wake na rĩngĩ Ngai we nĩ wahete wĩra ũcio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũcio wa Ngai nĩ watuĩka wa gũkorwo ũkĩruta na nĩkĩo tũkĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda kũguthũka handũ na CEO na Mso kũrĩa twĩna project njerũ twathiĩ kũrugũria no mbere ya tũthiĩte kũrugũria project ĩyo nĩ tũkwenda gũkũ request we ũratwĩrorera angĩkorwo no ũtũhe gathimiti kamwe no ũtũhe mabati merĩ no ũtũhe nĩ tũrabatara mbaũ tarĩu wĩra ũrĩa mũnene mũno toima haha mabundi maya wĩra ũyũ wa kwambatia mahiga tũramahe thikũ igĩrĩ by rũciũ rĩu Saimo ũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũngĩũka gũkũ mũthenya wa Thursday nyũmba ĩno nĩ ĩgakorwo ĩkĩrĩtwo nginya kĩndũ gĩtagwo rental so yekĩrwo rental immediately gũtirĩ ũndũ ũngĩkoragwo ĩgĩbatara ĩbataraga oro kũgitwo so you can imagine speed ĩrĩa tũrenda gũteng'erania nayo nĩgetha mbura ĩno at least yagĩkorwo nĩ ĩgũitĩka tondũ nĩ ĩgũitĩka very soon Ngai angĩtũteithia na nĩ ihoya ritũ Ngai angĩtũteithia tũkorwo tũgitĩte nyũmba ĩno nĩgetha ndĩkaurĩrwo ũndũ ũcio no ũtũkenie mũno nĩgetha tũhote kwĩra Ngai nĩ wega koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo na Ngai nĩ gũgũtũteithia no ũhote gũtũrĩhĩra mabundi mũthenya ũmwe no ũhote gũtũhe thimiti ĩmwe no ũhote gũtũhe mĩcumarĩ no ũtũhe ibati rĩmwe wĩra ũcio nĩ tũkũruta wĩra ũcio nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na nĩ wega mwĩrori akorwo akĩ-understand nĩgetha Mwangi akorwo akĩmatarĩria indo icio ciothe Mwangi ciũkĩte gũkũhe na kĩndũ na kĩmwe wĩtĩtio nĩ mũndũ aca nothing gũtirĩ kĩndũ tũmwĩtĩtie oro nakĩ nĩ wendo wa andũ aya na nĩngwenda kwamba gũcokeria ngatho CEO wa Terrain Africa ndikwenda kũgweta mbeca iria ahĩire no nĩ ahete mbeca nyingĩ mũno a lot of money cia kũhota gũ-kickstart project ĩno na nĩkĩo gĩtũmĩte tũhote kwambĩrĩria nĩ tondũ wa ũteithio ũcio CEO tũhete nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia Mwangi na nĩnjũĩ ĩkorwo wĩ hau ũguo no wende kũigua nĩ ũkwenda kũrũgama na Mr Mwangi tũkĩambĩrĩria project ĩno niĩ na niĩ ndĩra Mwathani ngwenda kũhanda nyũmba ĩno tondũ mũthenya ũmwe nĩ ingĩenda kũgagĩa na gwakwa nĩ ngwĩra andũ aya Mwangi nĩ kĩoneki andĩkire na namba nene tondũ korwo twakorire haha hatarĩ hake rĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩokire gũtirĩ tũngĩekire akĩmũteng'erania rĩ ndũĩ ahũthagĩrwo andũ agĩtuĩka atĩ ta rĩu niĩ rĩrĩa wanjĩrire ũguo na ũkĩnjĩra ta thiĩ ũkarore ndagũikĩrie mbeca o mũthenya ũcio nĩgetha rĩrĩ kũrĩ andũ maranjũragia ona ũtamuonete by the way na nĩ ngwenda kũhe andũ thiri itarĩ ndaheana niĩ ngũgĩa angĩkorwo andũ aya nĩ matwĩroragĩra tũtirĩ twanina na project mweri cigana mweri ũmwe ĩtathirĩte na ti ithua mbere gũkorwo tũkĩendia mũgũnda ti ithua mbere tũgũkorwo atĩ twĩ kambuni nene ũguo thiri nĩ kũheana tondũ Ngai rĩ nĩ aramenya atĩ tũkiuma project ĩno rĩ harĩ ĩngĩ koguo agekĩra andũ thirĩ rĩu ndĩrahe andũ arĩa marutaga thĩinĩ wa industry ya biacara arĩa andĩke wenda kibali heana mũndũ ta ũyũ wa mũheri we nĩ wahutia Ngai na ngoro yake nĩ ũguo nake Ngai ndagakwaga ndakwaga kana kĩ ũguo nĩguo hathiaga na nĩkĩo maita maingĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũraheana we tiga kwenda kũmenya cia thikũ give to the glory of God koguo mũrori wakwa nĩ tũkwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe thimiti no tũhe indo icio ciothe Mwangi ta marĩrio mere mũndũ ũngĩenda gũkũhe kĩndũ no akũhe marĩrie to ũkorwo nĩ mekwĩra mũndũ nĩ agũtwĩra mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithio rĩngĩ wongĩenda kũnyita itemi no ũnyite kĩrĩa
ũngĩteithio nakĩo nĩ Ngai no ũteithĩrĩrie nyũmba ĩno ĩrĩke nĩgetha ũgũcicokerere Jehova Ngai. Amen. Thank you so much. Tukurugama hamwe nake namba citu cia thimu ci hau maita maingi muno njuga Simon niki gitumaga mbeca citumirwo Ngugi wa Karanja ciheagwo TV ithu ni tuheagwo tari turi kwa muhiano ni tari indo icio ciothe twitite na mbeca citu tugaita na mbeca icio citu ni mafundi ma ni ithu turi mari hagoro muthenya mafundi ma meguikara guku ginya maririkiri makiriaga makinyuaga na magika maundu maria mangi mothe project ino yothe tumitindike ginya haria Ngai gututeithia nikio gituma ndingihota gutuika kindu responsible itari nakio ndingihota tau Mwangi ni aturirie 7,000 no utuirie icio ikaroro nacio timwetitie kindu giake nigetha tutindike project ino ginya haria Ngai gututeithia tuhote kuguo mundu yajuria yetiriri ndwaheanire namba yakwa na no age kindu angiguikiria no one 50 ajikirie yamwe niguo kuya uhoro ucio. Okay, namba yaku nĩ ĩrĩkũ Mwangi? Nĩngũmĩrora. No ikono kwenda gutuhe thimiti namba itu ya thimu ni 0794308645 o rĩngĩ ni 0794308645 nigetha ukorwo ugituikiria kindu kiria Ngai ukurathima nakio tuhe thimiti nigetha hote kuriha mafundi nigetha tote guthi na mbere. Ungienda kwaria na Mwangi namba yake ni 0723 009754 or rĩngĩ 0723009754 nigetha project ĩno ĩtuĩke ya guthie kundu kungi muno na ĩtuĩke ya kuneneha nigetha tuĩke ya gukorwo tukimĩrĩkĩrĩria nigetha maundu mothe matuĩke ma gukorwo makigacĩra. I think now CEO we can say confidently project ĩno ni ya kickstart nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũtũhe resources nigetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ na njĩra njega. Mwangi nĩ ũgũtũhoithia reke ngeithie tweri arĩkũ ningĩ haya magaithie ngeithie mũtumia wĩtagwo Nyambura wĩ kũrĩa Amerika, Nyambura wa Kĩmotho okorwo nĩ ũranyona na Kairũ nĩ ndakũgeithia. Ihinda rĩa ngeithi nĩ rĩahingũrwo rĩhana ũyũ ahanire Kagoni rĩu nĩ niĩ ngũmĩhost geithia andũ erĩ. No ngeithirie mafans othe a Ngugi arĩa manyitirĩire mathimũre marathimwo nĩ Ngai. Ndwageithia mũndũ wa Durax. Haya, thank you so much. Asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tuima gũkũ CEO twĩna project njerũ. Na project njerũ ona nĩke ngũcokeria ngatho ona ndirĩigua gũcokerio ngatho tondũ gũtuĩka mwĩhokeku aya andũ arĩa meroragĩra TV ya Ngugi wa Karanja na nĩ inyuĩ monire atĩ we wĩ mwĩhokeku tiwe ũyũ no Ngai agũtuĩte mwĩhokeku umũmagaririe irathimo na nĩgetha ũkinyĩrio o mũndũ harĩa atangĩkate. Thengiũ mũno tondũ nawe nĩ ũyũkĩte na nĩ njĩraga andũ gũkũ tikuo kwanyu. Mũrang'a nĩ Ngai wa gũtũmire ũkĩnyitĩrĩre andũ na to Mũrang'a tu niĩ no nyende Ngai akũhũthĩre biũ ona okorwo nĩ mathagu agũgwĩkĩra agũkinyie kũndũ kũngĩ kũraihu tondũ kũrĩ andũ mena thĩna biũ. Rĩu nĩ wĩimire nĩ ũrũgamirie kwanyu kĩrĩa mabundi mambe moime moke gũkũ nĩgetha nyũmba ĩno ndĩkaurĩrwo. Gĩtũmi nyũmba ĩno ĩngiurĩrwo njĩre mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri nyũmba ya mahiga yothe ĩngiurĩrwo ĩtarĩ roof ndĩũmaga orĩ ĩkũbindi rĩu twĩterere time ĩngĩ riũa rĩgoka ta rĩrĩ nĩgetha yũme. So nĩkĩo ũrona ambire kurugamia na kuria kwao tondu ni murufite na kuu tuoka kina guku kwa Mwangi. Ni thengio muno ni gucokeria ngatho nundu wa kuima yani Ngai agakunyihia biũ ugoka guku na ukeheana ona ni gucokeria mundu gwitwo Kamau na mundu gwitwo Kahari ngatho ona director wakwa twina guku ni undu nao riria ndamera ni guthie no guka mekaga atia muthoni nake ndigukimucokeria so ndagituikire witu ni atuikire witu ona kene mucokerie ngatho muno na waria othe manjiriire kindu mundu agatumura na kandu gake ona ni mwandumira ndiri o mwihokeku no gukinyia na othe haria mari aria me Canada aria me Australia aria me Europe othe ona America ona ni ndamageithĩria hau. Tuna mwĩhoko mũnene mũno atĩ nyũmba ĩno by next week nĩ gũkorwo ĩkĩrubwo nĩgetha at least mbura ĩkiura. Mbura ndakwĩra mbura ndĩikara mũno rĩngĩ kũringana tũ expectaga April kĩambĩrĩria rĩ nĩguo mbura yambagia kuma mweri March 15 na no ũyũ mũthĩ nĩ mweri cigana mũthĩ nĩ 18 so you can imagine atĩ mbura soon and very soon
nĩ gũkorwo ĩgĩitĩka na nĩ ndĩhoete Ngai ngamwĩra anyitĩrĩre thikũ cigana ũna nĩ tũkorwo twambatie nyũmba ĩno tũmĩambatie nginya tũmĩrĩkithie. Nĩ tũraitire material na ihenya tondũ ningĩ gũtirĩ ngari ingĩingĩra haha mbura ĩngiura nĩ ũhingĩte haha. Ona tiga ũguo njĩra ĩyo nyene gũtirĩ ngari ingĩingĩra haha ĩrute. So nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ ũgũtuĩka wa kũrutĩka. Mwangi tũhore nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Jehova, ũrĩa Mwathani ũtũkinyagĩrĩria o mũthenya. Ndagũcokeria ngatho cia mwanya Baba, ona nĩ ndagũtĩĩa mũno tondũ maũndũ marĩa wĩkaga ithe witũ gũtirĩ ũngĩhota kũmeka Mwathani. Nĩ twakwĩra nĩ wega Baba, twĩna ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani, aya ũhete wendo mũnene Mwathani wa kũnyitĩrĩra mũtũrĩre wakwa ithe witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wakwa, tiga nĩ tha ciaku na wendo waku mũingĩ tũtingĩonanaga hamwe nao Jehova. Ndakwĩra nĩ thengiũ mũno Mwathani, ũromarathima na meke wega kĩrĩa gĩothe mabatara Mwathani, ũkamatambũrũkĩria guoko gwaku ũkamahe Jehova, nĩ tondũ ikũmbĩ rĩaku nĩ na indo nyingĩ mũno. Marathime na meke wega mawĩra-inĩ mao mothe Ngai, ũromarathima na matheremerie, nĩ tondũ Jehova nĩ ũtũraga muoyo. Ririkana ngoro ciao ũciĩke maũndũ manene Mwathani, makĩndeithĩrĩria kuma wendo-inĩ waku tũrĩa matungatĩte Baba. Ririkana Ngai witũ gĩtũrathima angĩ Jehova Ngai mena mathĩna matiganĩte ithe witũ, ĩtĩkĩra kuona ngoro ciao na kĩrĩa gĩothe makũhoya Ngai, ũmaheage nĩ tondũ nĩ aku Jesũ, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Baba na kwa mũrũguo Jesũ twahoya na tũcokia ngatho. Amen. That's so powerful, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe resources iria ciothe tũrabatara, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhutia andũ. We wĩ hau ũguo na nĩ ũkwenda tũgayane kĩrathimo gĩkĩ, ĩno caimo tũkũmĩtindĩka nawe biũ, tũkũmĩtindĩka nginya ĩtuĩke mũciĩ, na niĩ nĩ ndĩharĩirie mũno tũmĩtindĩke tondũ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Na nĩ tũrahoya resources icio kuma kũrĩ Ngai, atũhe mathimiti, atũhutĩrie andũ, matũhe mĩcumarĩ, atũhutĩrie andũ, matũhe indo iria ciothe, kĩrĩa Ngai egũgũteithia kĩgiĩ mũciĩ ũyũ. Mwathani arotũteithia nĩgetha mũciĩ tũtuĩke gũkorwo tũkĩũrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na tũima haha twathiĩ kũndũ gwĩtagwo kũ Matu. Tũkũguthũka Matu, twĩna project ĩngĩ njerũ o ta ũrĩa twamerĩire, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgeka matoĩ, na tondũ tũrenda kũmĩraunci mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ithuĩ tũrauncaga na mũtungatĩri, na tondũ akuonekaga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, atwĩhoya tondũ wiki ĩno ndagũkorwo kuo rĩ, handũ hatũhingĩrĩrie mawĩra maitũ tũkorwo tũkĩruta rĩ, tũthiĩ atũhingũrĩre, na nĩgetha kinya andũ arĩa makwambĩrĩria kũbook rĩ, no mambĩrĩrie kũbook throughout. Project ĩyo rĩ, tondũ no tũkore rĩtarĩ rĩandĩke, tũramĩta Riverview Gardens kũrĩa mwena wa Matu, na ititiganĩte mũno na bustani, nĩ majirani hau. Koguo andũ arĩa moĩ bustani nĩ magũthiĩ mone the meters different nĩ hau. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũigithie hau Ngũgĩ nĩ handũ hakũrĩte na rĩti nene mũno, na nĩkĩo tũrenda andũ aitũ tũmaige hau, tũmaconsolidate hau, na nĩgetha onao makĩ-enjoy maciaro mao, magakenaga kĩrĩa Ngai amahete, magakenaga me handũ hega. Thank you mwĩrori wakwa, twĩtĩkĩre gũthiĩ nginya oro kũu ũguo. Andũ aya nĩ tũkũma support harĩa marĩ. Nyũmba ĩno yaku ikarĩte tũtarĩrie ni simple, nĩ nyũmba ya rumu cigana? Nĩ 4.
Ino haha tuikarite niki? Metha-inĩ. Ino ĩ haha thutha witũ niki? Nyũmba ya gũkoma. Nyũmba ya gũkoma. Ĩrĩa niki? Ĩyo nĩ nyũmba ya kũiga indo. Ya thito. Nyũmba. Okay. Thĩinĩ wa nyũmba ihiga ngũgĩrĩ. Nĩ gũkorwo na pantry na no ĩkoragwo ĩhana pantry ti panty. Mwangi anyitithanĩtie nyũmba yake pantry na mũgeni angĩũka no eke atĩa? No akome hau. Nĩ njamba ĩna kĩoneki mũno. Tũtware hau hangĩ. Hau hangĩ nĩ hakwa ha gũkoma. Yes. Okay. Jose nĩ wĩrirwo ũhoro wĩgiĩ kĩoro kĩu na harĩa thutha. Okay. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno twina mwĩrĩgĩrĩro atĩ nyũmba ĩno nĩ gũtengerana nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Tũtigĩtie gũita hardcore, tũtigĩtie kĩ, you know, you can imagine finishing ya nyũmba ĩno. Ndeka mathabu ngona we need a million. Million ng'ima. Million ng'ima. Ikinyĩte hau. Ikinyĩte hau. Tũtarĩte material iria twĩna. You know, gweta kuura matu ma tudumbaria. Matino horo mwathani enda kuria nĩ ndũngĩmwatha. Ndũngĩmwatha. Ucio ndoragio ndathagwo uria ngiona kwagĩrĩire rĩ no nĩ njũĩ nĩ gũtũhe ihinda rĩega nĩgetha nyũmba ĩno tũmĩtengerie. You can imagine the next week ĩno ĩgĩthira nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai nĩ gũkorwo tũkĩmĩrubu na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia. Korwo wĩ hau ũguo, give us those money, tũhe mbeca icio, ũrĩa Ngai gũteithia na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho. Muso is doing well, arĩ o haha na maũndũ make no maragĩthio makĩagĩraga na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka wega. Na ndĩrona magithekania na kahari ndiamenya nĩ atĩa marerana, na nĩ wega. It's okay, you know, they are grown ups and nĩ andũ ega. Kana nĩ kĩrona kahari wakena. Ndikuga. Thank you so much, asante sana, thank you. Muthenya munene ndimo introducega mutumia wa gwitu gicagi warumaga nginya ngoma kamwita Funda Ngoma. Emma Waini. Atarenda gutiza ngoma. Akamwita Funda we ngoma nduri hakiri nduri mutwa mwega. Akamwira ati maundu bothe uroharwo. Rĩrĩa ati ngoma harwo. Pastor ge etagwa Pastor John uria wonire haria kĩgongoraire haria mbere kwingo tugira TikTok tukaruma ngoma muno indi ni moko muruma wega uga wega andu ni merete tuciende muno tukaingira TikTok twako twirarita tugira TikTok ndari hakiri akorwo he is so stupid, he is so malicious. Ndio andu makagwa atiri bararuma waya abo ndimo turagwa no turaruma no kuruma turaruma ndari hakiri aroharagana arohija ndamwitiria magata ndamwitiria matongo ndamwitiria bogoro ndamwitiria kimira kia ngirini riu magauria no warumo maundu macio mothe ithu tugatheka na matiramia ni ngoma turauga na mutigakingirire ngoma muno niki manyona coguo matire ndu bamwikire bamutigire oro guku coguo wanyu makorwo amwe na ngoma tingo riu cucu okorwo wari ngoma Ngoma rumwe kwĩragwo atĩrĩ ngoma arĩ kwĩ hĩndĩ ya ndemire mathathi na ithuĩ tũkambũtiga ũkuĩ andũ tũrona mũbira na kĩhoya nja we ndũkagwete ngoma haha ũcio guo na gukaguo makuire makĩmũkũmithia tiganai nake we tungata Ngai. Yes, thank you, karibuni sana. Thank you tũkĩte gũkũ under invitation ya Mr. Simon gwa Train Africa tũrĩa twakwĩra tũkiuma kũrĩa kwa Mwangi tũroka ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ Matu nĩgetha tũkorwo tũkĩona a new project of Train Africa. Simon nĩ ũndũ ũmwe angenagia hena tũrĩtwa ndiũ kũrĩa ethaga tarĩu ĩno mũramĩta kĩrĩ no taramba gũtũgeithia mutungatĩri reke ngwĩre arĩ we yes ka project ĩno ĩretwo Riverview Riverview Gardens Matu gĩtũmi kĩrĩa tũreka rĩ
mugunda uyu after uyu riu tuliri hari na mugunda ingiri peke yake ugakora ruwi runene wanyita nikyo turamita Riverview Estate. Riverview Estate. Wow. Such a name. Wow, it's a beautiful name. Mugunda kumaria tukire riri era no riri ona kula ndiake ona green kuria evergreen ona ni wamenya kuri undu itari ndona ona ngigura mugunda uyu tara mundu wi haria exactly ena maisha mathaka muno ndinona nyumbere ihari ona ngibe haria ndona ru me haria so ugakora atiriri afu nigwenda kwira mwiroreri wakwa this is the time migunda ndathi yagite kina matu ni turastirago muno kuona mugunda ona tukamainamirira muno matwenderie ni kumanisha andu ingi ni mokite guku makaigithia na ni kwagia na scarcity ya migunda ni iraga tutiona migunda uria tuonaga raithi ugetirwo ona nikio koraga rimwe ri tukiandika kibao gitu na ukaheana namba nigetha muhitukiri wenda kwendia mugunda no akuhurire tutiri twahurirwo thank you project ino na tutari horo wigie project ino mwiroreri wakwa ni ngugutariria horo wigie project ino retwo Riverview Estate guku ri ungirora mwena uria korwo no ahata gukinyia ri twina project haria na ndamiona i haria murimo uria andu aria mokita makiona complex twi in between complex and bustani twi hau gatagati kayo tukarigicirio ni kambuni ingi kadha hau ta gutinda ngicigweta tondu matikindihite kuma market no wega wa kambuni icio ni kuma market ni mendeti kanina tau kuria ni ona gugiakwo so ni tonio wega tutigathi haraihu muno na kambuni na project icio citu tondu eroreri aitu moka guku na aria maraigithia na kambuni ya Terina Africa ni marenda riera riri muno tondu nona ti kuhiu ni evergreen guku kwega plot citu ngugi tutinitie muigana wa 50 by 100 na ni recommend andu riria uragura mugunda wa kuigithia muno gura 50 by 100 unless cia ku develop cia kwina town muno ni twa recommend 40 by 80 so ugakora guku tutinitie 50 by 100 na ithio migunda itu ni tuirigaga na nduri wanjuria niki tuirigaga migunda muirigaga niki ni ndakuria undu wa mbere mugunda muirige ri ni ugiaga na kwendenify mugunda ucio ni wa kambuni fulani ndungikora kwina double allocation ati mundu endeirio mugunda ki tondu mugunda ta uyu kuiriga ri tuirigite na almost 2 weeks ria twambiriirie gwika bushkiriga na kiri hatingiakigite mundu gukauge mugunda wako keri ri andu aria twendagiria mugunda ngugiri aingi matikoragwo guku Kenya ko ni tutiga twa secure mugunda uyu na ritwa ria kambuni ya Terina Africa kinao riria makenda moke macenjie ritwa na mende gwikate gwikaraga kundu guku iyo niyo advantage gatatu ngirikia ni wa adi mugunda ucio value tondu ngwiraga gutiri kindu gikwa very expensive ta kuiriga mugunda ta riu ngirora ri profit ri mugunda itu tuirigite guothe woka ri to upgrade ati riu gate turamikira na tukamikira permanent tukagucia na ihiga kidogo na tukamikira ki no ngirora kambuni nyingi ititida ikiriga migunda so ithuĩ ni tugire tutikwenda muno ka profit kidogo kale twaruta mugunda-ini ucio ri tugoka tukairigira haya na kio onaga migunda yothe ya Terina hatire mundu ukite akairiga gatagati tondu already mugunda uyu ni fenced mugunda watanya tuko tukwendia mbeca cigana mugunda uyu gukorwo ithuĩ gutiri undu wa mbere ugira kambuni nyingi ciumaga 190 250 mathia mabete mugunda tukwendio tole twendirie bustani 300 wagura kashi wariha na installment tukagura 350,000 ha ni haria gutuikaga ati wagura inya ni ukuheo kimwe free ka guku gutiri horo ucio ni uranjikira ndimahe no twikaga atiriri profit guku gwitu gutiri kwaga offer wagura plot inya kashi ukaheo plot imwe for free noguo ni undu ndaugire kina riria ngaigua atiriri ai ndirahota tariu ungira kore twari Jos kare ni ndirarema gotondu plot irari ni irari 12 na ni very expensive nona irari 12 no ukarwa riu mugunda to uyu ri ndungiima andu offer teyo nona riu ukoraga kundu kungi ugakora andu anga marerwa anga kiki ithuĩ twauga ni twauga na njiraga profit wagura plot inya ya gatano garama yothe ya kugarura title gwika kila kindu ni kambuni ya Terina Africa gutiri mbeca ingi ugeti Ebi no akena project njeru. Ndona project njeru to View River. Oh. No to kamenye mundu wa Nyandarua ndagenyitana rita ria mbere. Ai. Ndacunga mwira ni mundu wa Nyandarua gekenyita rita ria mbere atia. Ndangimenya. Last time ni akorire twandikite riu ni hindi ungirora ni hindi wira ni hindi turathonde ni hindi kurairigwo ni hindi ngeti rathondekwo ni hindi wira urarutwo ku andu aria meko buku broti cia mbere mena advantage guku gutire broti nyendie no ngirora mugunda witu wothe profit ni flat na barabara yumite haria ngeti-ini igoka ithiite kagira bareri ingi na mutation ya mugunda mundu ngimetia ready
gitumi gia tũraunci mũgũnda ũyũ na ihenya mũno Prophet Yes. nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo tũrateng'erania nayo ya Mwangi nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ ku access no nyũmba ihiga ndĩngĩthiĩ ũrĩa wonaga atĩ ndanathiĩ kũrĩa maita merĩ no nginya ũmĩkore tondũ ũngĩkora kabirũ gataikarĩte ihiga rũciũ rĩgakorwo rĩumĩte no nginya tũgathiaga kũu o hakuhĩ ndĩire kerĩ mũgũnda ũrĩa twarĩ naguo twarĩ na inyuĩ kũrĩa twahingaga bustani rĩ nĩ wathirire tene rĩu nĩ tũkoragwo na kaperiod ga gweterera taitũ tuona ci hakuhĩ printing tũgoka tũkalaunch mũgũnda ũngĩ He o nĩ mũgũnda mwega is a good ũrĩa twendirie ithe twendirie mũgũnda harĩa mũrĩmo ũrĩa rĩu tuoka mũno ũyũ twĩ haha harĩ I think na nĩkĩo rĩu ndĩrutĩte gwĩtaga mũtungatĩri rĩ oka auga tĩri wa itũra rĩrĩ ũnjĩtĩkĩre ũkanjĩtĩkĩra ta rĩu nĩguo arĩa maratwendeirie kina kwaria gĩthũri matirahota wega ũgathondekwo ũguo Ngai arogũtwathika nĩ ndingĩenda gũtuĩka mũtungatĩri ndingĩenda gũtuĩka wardens arĩa makuaga na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ matiga wĩra ũyũ wa gũkua nguo ya mũtungatĩri makagũrũka ĩni rĩu hena ũmwe harĩa etagwo atĩa etagwo Peter nĩ agũrũkire akĩgũrũkire tondũ ũcio tũtiaria mũcene arĩ wa akuagĩra mũtungatĩri wa Anglican agĩka atĩa Steve witũ onake arĩ o wĩra-inĩ ũyũ akĩgũrũka tikũgũrũka ũguo tikũgũrũka pasi nĩ ũkona maũndũ marĩa arora njĩra arerire ũyũ nĩ ahingũra kanitha Steve witũ mwerereko ũtaramenyekana mwerereko amwĩra nĩ mĩgũnda arĩ you know ukona mũndũ ũcio maũndũ marĩa arakũhe rĩ no Ngai witũ nĩ mwega ũyũ nĩ mũgũnda mwega mũno na nĩkĩo twĩraga mwĩrori witũ tũkwĩraga atĩrĩrĩ take advantage ithuĩ tũkwĩraga ũkawe one mũgũnda ũrĩa ũrenderio nĩguo tũmwĩraga nĩgetha gũtukana mũndũ kwĩga hi mwanyendeirie mũgũnda ngakia ũkawe one mũgũnda wone ũkwenda ũyũ ũthure ciaku na nĩkĩo twamba kũraunchi mũgũnda ũyũ ona ũtarĩ radio kĩero na kĩmwe nĩgetha ũke ũthure kĩa gĩaku kĩrĩa ũkwenda uge ũkwenda kĩa namba cigana ũna nĩgetha wĩyoere kĩa kiu ũguo nĩgetha mũgũnda ũcio we ũkorwo wĩna kĩa kĩrĩa ũrenda namba irũgĩhota gũkinyĩra Simon nĩgetha ũguo iga kĩa nĩ kĩa mũigana 50 by 100 na ũrenderio ciringi 300 warĩha cash warĩha na meri 3 kana 6 ũkarĩha ciringi 350 na nĩkĩo twĩka maũndũ macio mothe nĩgetha gũtigĩra we nĩ wagĩa na mweke wa kwĩgira mũgũnda namba ya CEO Mr Simon nĩkĩo tuga nĩwe mũkwaria nake ona ũtaramba kũgera kwĩ mũndũ ũngĩ aria na Simon umwire Simon Droni nĩ mũrendia mũgũnda ũcio hana atĩa nĩkĩa gũtarĩria nĩgetha mũiguithanie agũbangĩrĩre ũka kuona site agũbangĩrĩre ũkwenda ũka gũkũ nĩgetha mũkorwo mũkĩanĩria nake namba yo nĩ 0713 64 22 21 0713 64 22 21 nake atũheaga wabici ũngĩ ya kũmũkinyĩra nĩ ũndũ wa namba ya wabici alafu itanaheana namba ya wabici kũrĩ andũ ngwamba gũconsider smart investors na gũtirĩ koguo kũrĩ mũndũ ũcĩbĩte 30 agatigaria 10 akana 6 akinyie 50 arĩa magũkorwo makĩbook mũgũnda ũyũ tondũ ngũgĩ ithuĩ tũtigĩtuongerera mbeca citũ cia booking thĩinĩ wa matu tũbuka na 50 icio ingĩ tũgakũhe installment ya mĩeri 6 kũrĩha mũndũ wothe ũkũbook mũgũnda ũyũ aumĩte Smart Investment Club bumwenderia 270 na acio twendagĩrio ũguo 270 rĩ tũtimaheaga period ya kũrĩkia nĩ kina rĩrĩ okeka atĩa ũkarĩkia tondũ nĩ ithuĩ tũmerereire tũkamarera makaigana profit na nĩ tũkwĩraga maita maingĩ Smart Club Investment nĩ atĩ wona 5,000 ũgaikia kũ kina ikaigana acio rĩ niĩ nĩ ndĩmaiguagĩra tha na nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ mahũragĩra marĩ mũndũ akanjĩra ũkĩkĩ ũguo acio ngũmenderia 270,000 acio nĩ niĩ nao so nayo ti offer mundu ayangĩ atĩ ngũgũra inya ndĩmwenderia 270 nĩ nda clarify na nyitĩte nĩ mũndũ ũcio tuga ithuĩ tarĩ na African tũgeria kũ boost mũndũ ũcio tangĩhota kuona ngiri ciake 200 kana 300 matwagũre mũgũnda no nĩkĩgia 10,000 20,000 30 nĩ ahingũre kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club Group agaikagia mbeca icio nĩgetha tũhote kũmũuplift nĩgetha agĩ nake mũgũnda acio nĩo marerwo opportunity ya wĩkĩre oroho Prophet rĩu twĩna mũgũnda ũyũ mwerũ nĩ tũkwenda gũkũria na gĩcio wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra project na tũramĩrĩkia kwĩriga tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ mekwambia kũbuku mambie kũbuku na rĩu ndamenya Simon ũraharĩria nĩgetha twambĩrĩrie kũheana title rĩu cia mũgũnda ũcio ũrathirire na title cia bustani ona no ma confirm nĩ metĩtio kila kĩndũ maga submit ona tiga nĩ safari ararĩ gũkũ rĩ I think from now 2 weeks from now nĩ gũkorwo ikiuma Prophet hau tũtibahatishaga okay tũrathimĩre mũgũnda ũyũ no problem andona nĩ mũgũnda mwega ũyũ rĩ ona ndũgĩikara mũno Ngai ata nĩ ekũrehe agũri ona meho already kile kitano rũ no mbeca kumanengera moke me commit ndũ ndĩrakena tondũ Ngai tunere there is a grace kwina itagwo speed grace
you know what is speed grace gutire na oro snail grace maundu guthika hora ndiona ni oru turakira unchire the other day you know it was speed grace kaida raikara tokite and we are happy and we are proud for this company tondu ndora ru matonyo ta mandi na mundu etirwo kuwa garaja ingigwa te andu twathi twaforana na ici ri ukero kimu ona nyi mutingionwo kambuni cia kwa ni ahunjia korwo na ahunjia ru uguo we are proud of you and turagwathiriria ati view river to River View ndikira ni kunyitira mbere wale nguku ni kunyita River View ni gukorwo one of the fastest project kugura ngwa migunda and I agree tondu mandiko bigara mugetikaniria muri guku thi iguru matuni gukahinga so we come into an agreement that in a favor already ko Joshua rio kuria karangithia maguru akegwatira twegwatira kundu kutwike wa kuguru na ihenya na nyu eroreri aitu kambuni na atiri na Africa na aria meroragira thini wa page na ngwa karanja Kamen Invest tugaika matuko maku makuriga ndukana kurotari na kindu tondu ya gukoragwo na handu ndika ni Rebeka no athikirwo haria mukira wa njira Rebeka tondu gutie na gwa guthikwo riu cia githikwo na no mahinde magire macokire makigirwo nega mundu akorwo na handu have something in future handu haku andu mathi magaforwo ni ahunjia na tungatiri na wigurire plot wiigire na kau ni gaku guti mundu ga gutunya no magongona turago uragithagio kwa tiga kwamba kumora magongona magi aba we thondeke riu nawe amberu na irute igongona ni ya kugura ha ugi atiri handu rire uri akari ri ndweke na ndikure ga plot niguo watore mutungatiri na twawera andu iticokaga cirathi kwa cia wetagwo atia mukalidei kana mo Yunani ciarathi kwa muraguri iticokaga ni ndungitwarira ati muraguri kindu atucoke murati gutina hinga njokeria ciathie ni ciathie cianathi ni ciathie when you invest ku invest ni utongo ukorwo naguo munene na ni waku in fact ritwa ria kuri ukorwo tiri andu anyu God bless you ndi murathimira mugunda ni nigetha kugena aguri riu ni turathima kumara geti-ini togokogo no muthi tukurathimira haha tondu geti ni hindi ragia tondu geti ni ngiragiakwo but it is still under no tukirathima tondu ndathimie no ri ino mako ni mai huri water kugeria ta ndathimo nani no na ndathima Matthew ni ndingirathima ndungirathima nona matira makahitukanĩtie atia kirathima kahari tondu ngubuikirie tunini riu kamera ndigukigia mai ketuhoe ni twagatha ritwa riaku Ngai ni tondu wa wihokeku waku Mwathani ndambararia ritwa riaku ndaritia ni tondu wa wihokeku waku Ngai Baba niwe watumire kambuni no kithini wa page ya Nguga Karanja Baba ni turete wihokeku waku Ngai ni tondu uria urathimite Simon na kambuni na tini na Africa twaria favor toria kirathimo ria kambuni na muthamaki mwega ni kuri andu ma investaga nao Mwathani kuri andu angi moka makagura plot Baba kuri magurite na kuri magenda kugura rita ringi Baba ndaria favor iguru riro mahingukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we niwe utongoragia maguru ma andu aria thingu o toguo utongoretie Simon akona mugunda Mwathani nigetha awaturange andu megwatire plot Baba ndahoya atiriri Ngai wa matu-ini kwitukira maguta mara uyitire ta munabina ta ndungata yaku Ngai ni ate mugunda ni murathime Ngai wa matu-ini gutire kirigereria gutire limitation ukorwo thiini wa mugunda muthamaki mwega twaria favor thiini wa tiri Jehova Ngai twarariria Joshua ukimara kura karangithia maguru akaria kirathimo ndaria ta ndungata yaku na ta ndungata aria wamurite ate mugunda wina favor aria mekwigwatira broti Mwathani Jehova igotuga kirathimo iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maroho maria ithe witu Jehova Ngai matuma kugie na iremithia maroho maria matiri Mwathani maria marahukagira andu Baba matikukorwo na kirigereria ni tondu we wi Ngai mwihokeku ndagiuka ta ndungata yaku muthamaki mwega kurathima mugunda Baba ndetia aguri a broti ci Ngai kuria mari matengerie nyarire cio muthamaki mwega nigetha megwatire na broti Baba we koguo Ngai no ngucokagirie ngatho nundu ucio ndarigiciria mugunda thakame ya Jesu na kirathimo kia Ngai nigetha ithe itu kugie na kirathimo kia na ihenya muthamaki mwega na tondu wauga uhoro wa speed grace ona ria ene cio broti ci Mwathani umatenge nigetha megwatire Baba na magire na broti thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho na gucokia ngatho amen nundu ucio ma nĩ maguta na the anointing break the yoke maguta nĩ matuaga icoki nĩ taki nĩ mĩario ya nario nĩ kũrĩ andũ maragia maũndũ ati mundu icamba kitu gani kaenda hakuna kitu sijui nini tuti aria mari ene guku tuti magongona maria mekite ngugi nikio tukatukano iti mugunda nigetha gukorwo kwina roho
tondu roho ti kindu kingioneka na maitho ma mwiri gikorwo kuri miario anario kana maundu manakorwo ku kana magongona manekirwo moru maguta ma nimegutua Ngai coki riu so reke tuhoe nigetha tugitikirie Ngai maundu manene mwathani kwitukira maguta ma muthamaki mwega twanointi mugundo muthamaki mwega utuike wa kirathimo thiini wa ritwa Jesu Kristo gukorwo kuri miario anario muthamaki kana magongona mekeirwo ni agu Ngai kana gukiambarario kigongona gia tiri Jehova Ngai kia muthemba muna Ngai keindo cia thakame kana indo irutagirwo cia magongona kwitukira maguta ma muthamaki mwega twahoya Jehova Ngai ati mugundo twa dedicate utuike wa kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho utuike wa kirathimo ni twa dedicate utuikire kirathimo kuria mekugura in Amen. Jesus name. Amen. In Jesus name. O riu ni murathime. Ara mekugura broti ici ri. Either ni kira mundu kwenda kurutira wira thiini wa tiri uyu ri ni murathime. Ni twa urathima. Na ni twahoya kirathimo iguru gi broti ici. Inywe eroreri aitu mugure nigetha imutwikire kirathimo. Ungenda gwaka nyumba yaku ndukuremererwo. Kuri andu manageria gwaka magakinya andu makaremwo gwaka. Guku na speed grace. Ugo na mberia mwako kana kire gukorwo kwenda kana farming. Ngai ukore mbere yaku. Thiini wa ritwa Jesu Kristo nundu ucio na mairi the water purify ni gutheria matheragia riu ma ni anoint ni ku dedicate na ma ni magutheria riu guo ni twa dedicate mugundo uyu officially wa wita view river view twa dedicate mugundo wa river view officially thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho mutheru tuke wa kirathimo mbono twacitherithia twaria kirathimo iguru ria cio aria me ene cio mathani umahiuhie makinya mao no umarehe nigetha megire na boroti thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twakurathima na nguge na kino twamurathimo na karia rathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona cio rero ni atwikire muguruki no twamutherithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen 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 amen. We now launch this plot officially in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. We free kugura bigire ngundu. Amen. Thank you. Riu arume kon makiuga ngemi ni makiuga ndo ithuĩ rĩu ndo ndo kuga ngemi no ũgũire thĩ. Thank you, God bless you. Tuone na hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Amen.